Githomo kia mbere guthoma kuma ibuku ria Hosea 8 kamuri ka 4 nginya ka 7 ga 11 nginya ga 13. Andu akwa ni mathurire athamaki, no riri mekire uguo na mwiro wa ngoro ciao, magigicagura nene itagathiriirie meke uguo, magigithondeka mihianano na fedha na thahabu yao, na undu ucio ni ugutuma maninwo. Nithuire njau ya thahabu iria ithathayagio ni andu a itura ria Samaria, ni ngurikite muno nio. Kai ari ihinda rigana atia ritigaire magigatigana na mihianano. Muisiraeli muturi ni athondekire muhianano, naguo ti Ngai ona hanini. Muhianano wa njau iyo ya thahabu ithathayagio Samaria ni ukoinangwo tucunje. Mahanda ruhuho makagetha kihuhukanio. Ngano iria iri mugunda ri no magira matheri, ni undu ucio gutire mutu wa migate. Ona ngano ingiciara ri ikario ni andu a nduriri. O uria andu a Israeli marathie magiakaga igongona cia kweheria mehia ri, noguo mehia mao marathie makiingihaga. Ndamandikira morutani makwa maingi, mamatuaga ta kindu kigeni. Mandutagira magongona, magacoka makaria nyama cia magongona macio. No nie Mwathani ndikenagio nio. Na riu ninguririkana mehia mao, na ndimaherithie ni undu wamo. Ningumacokia Misiri. Icio nicio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gucokerwo tukumiona kuma thaburi 115, na ricokia tugucokia tau: mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli, mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli. Atiriri, Ngai witu ari iguru ekaga o uria wothe kwenda. Mihianano ya nduriri ni ya fedha na thahabu, ithondeketwo ni moko ma andu. Icokia: mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli. Iri na tunua no ndiriaga, iri na maitho no ndionaga, iri na matu no ndiiguaga, iri na maniuru no ndiiguaga munungo. Icokia: mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli. Iri na moko no ndihambataga, iri na maguru no ndingitwara. Aria othe mamithondekaga na aria othe mamihokaga magatuika o tayo. Icokia: mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli. Mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli, niwe umuteithagia na akamumenyerera. Mwihokei Mwathani inyuĩ athĩnjĩri Ngai, niwe umuteithagia na akamumenyerera. Icokia: mwihokei Mwathani inyuĩ andu a Isiraeli. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Mwathani ekuga atiri, nie ni nie mũrĩithi ũrĩa mwega, nĩ njũĩ ng'ondu ciakwa na ona cio nĩ cinjũĩ. Aleluya, aleluya. Guthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 9:32 nginya 38. Mũndũ warĩ na ngoma thũku na ũtaaragia nĩarehirwo kũrĩ Yesu, na hĩndĩ ĩrĩa ngoma ĩyo yaingatirwo, mũndũ ũcio akĩambĩrĩria kwaria. Nao andũ othe makĩgega makiuga atĩrĩ, tũtirĩ tuona ũndũ ta ũyũ thĩinĩ wa Isiraeli. No Afarisai makiuga atĩrĩ, aheagwo hinya wa kũingata ngoma nĩ mũnene wa ngoma. Nake Yesu agĩgĩthiĩ agĩthiũrũrũka thĩinĩ wa matũũra mothe o hamwe na icagi, akĩrutanaga thĩinĩ wa thunagogi ciakuo, na akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai,
ona akihonagia aria marwarite mirimo ya mithemba yothe ona wonje wothe. Na riria arorire andu akimaiguira tha ni undu monekaga mahurunjukite na matari na mundu wa kumateithia o ta ng'ondu itari na mureithi. Agikira arutwo ake atiri, magetha ni maingi no aruti wira ni anini. Githaithei Mwathani mwene magetha atume aruti wira magetha-ini make. Injiri ya Mwathani. Nitwagukumia we Kristo. Rimwe nitwagaga gwathikira na kunyitanira na Ngai, tukomia ngoro citu na tugatirika Ngai witu, undu uria wikiraga Ngai kieha amenya ati atwendagira wega na agatwenda na wendo utari muthia. Na tondu Ngai ni ari tha nyingi, ni atukiragiriria na agatuhe ihinda ria kumucokerera na ria kwamukira wega wake. Kirore wone uria Ngai areka na wone hinya wake uria ugacirithagia maundu mothe. Mwitikie na umwihoke na umwihokere maundu maku mothe. Ngai kihoti yothe aromurathima, Ithe Mwana na Muoyo Mutheru ni gutwike guo. Kwamukagira mathomo ma Mitha ma o muthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o muthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu rurumo, kando rurumo kiesheko.